Itare de utu. O mori ya thibitari ko ri ya thibitari. Ndagitari acio amete. Bakwira ati akando. Ero kiro ndu mtone tarono bai. Ati kaingira ndagathia gathambia sinete system ya kure. Tiga guthambia. Weragwo ni ta gukurura kara kurura. Maguta. Ati ni gukurura kara kurura maguta. Ndagitari ucio cholesterol. Araiga wira wa kuria munene ni wa gukurura. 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 We na wereke nguteithie ngwire. Oge hemorrhoids. Unaendesha tira mutumia akanyure wiki igiri acha nake agithondeka mbeca ciake agikura uguo niguo matura mundu akao kana munyonyo wake akawendia mieri itatu agathondeka millions of money, yes, and then they leave. Yes, riu onaga atumia guku makiurura na nyama tene marorura na chia seed gukonaga urona mai mundu aka mai uguo kona tunyamu kuu thiini ukarigwo ni ndu ikoria kana ni giko ona akiruba ni endagia nyamu icio yazidi ndiga esianga zitagwo kandu kama yugo kona nyamu karigo kantu thamaki tunini kantu thambara kana yukerwa ati kairongera ka omega 3 hende yo ti ati uthiete kwi nutritionist acha nduthiete kwi ni body acha no you are Fred na kio henetio ni Fred ingi na kana wonete maundu ku social media ati anga ndu anga ciathire cia ikurukire maundu we ngo ngitukania kio tukania gakena you know whatever can work for me does not necessarily have to work for you. Yes true. Yes. Na andu angi macoka ona ena maundu mangi mareka beyond there na ndarakwira uko mumunyai ukari oi wathigi ati uturaga mutumaga indo ngara ngara maboga ugathonde ati uriaga itago ndu salad na papo cabbage anga papo anga na rege koragwo yana mau gojeti gojeti amagamago mana mau icio raria nejaga mwele-ini ndondo very nutritious no ikoro purpose iria kana kiria we obataire uguo ku reduce na imagine muthoni ati ni uraheana ati kirira ena kirathi gya kuyana how to have a small body itari flat tummy itari na maguta te muthoni ati we kirathi aya mwita go ndiriga itago tia ore na gojeti ukaria gojeti muzima etari kiria ni etari undu ikitwo no kumithambia ri ukamithambia ukaria nuko ora itago kombo no wathira na we yathino wandirire lo wandirira yathi o yathina mwanirire sifuatilia tu hivi ovyo okore irio takataka na indo itange guteithia na itange kuguna because as much as urenda no maundu macio no mendagio muno na andu ni maguraga raithi muno, especially when it comes to women. Yes, ni maguraga maundu macio muno raithi muno raithi but the whole thing is ni ati kira ruta wira hanini to nginya wege ko ni gikwa niguo nawe because we are made different. Yes, no ru no ikora mundu cia kuite mutuko ucio wakiria tari no ko ucio ngithiurore ucio wina ngui we ucio adirago ota uko kwena indo tukaneti hau ezi hau aranywa eni na ukira tukanirio ha South B mwedia kamwira no wakuma miru na munyamu tukanirio ano wakiria no athitira hitagwo ko akamenyera ku na marigo mutuko ucio mwakera o ni ciringi 500. Yes, imagine ile ciringi 500 ogere o muthenya ciade ngiri 15 na ndukuwa na resorts. Yes, in fact na andu aingi mananywa nyamu icio ukoraga atumia ni kuongerera mbogagirira weight na agikugia na hormonal imbalance. Yes, nyuite black pepper agado icio ciothe utigedu atanyuithetio na bread gwake turaga ri busy turaga ngwa turaga bread carrot thai kumisio tuko carrot spinach gojeti kapisi kai fafa inanathi kapisi kai inanathi fafa mono no urenda cieke atia
Yaza kwa karosi ke fridge for not less than 5 hours. Ndejaga no renda cieke atia. Gwiti glass ni agwika atia. Enyihie da. Enyihie ethiga kurore cholesterol. Na nyingi ukoraga ona ni ciandikitwo hau. Ukerwa atia uthuthuria uria wikitwo na utari mukinyaniru. Wanyita kuko ndio uthuthuria certified. No utari mukinyaniru. Inaashiria. Ati no ni levels cia maguta mwiri. Yes. Na no atumia especially when it comes to gwikira maguta. Yes. Ni maundu maingi matumaga. Taru he mwanjiria kenya ni ndanyitwo ni stress no kunora noraga. Wanyitwo ni stress. Kurado manyitwo ni stress by the yakora. Ni ongereire weight no ni tondu yamenya he kaundu karamugiaga. Ucio anjirire ati anyititwo ni stress ya mweri ire. Kogagira kilo between 4 and 5. Ana wese igira ko ikuma. Atiri araigira stress na ni kuria. Lugo manyi stress. Agora na kuria. Lugo araigira stress. Ari kuria. Egukura. Kuria. Ati anyitwo ni stress mani no nginya nyongerere weight. Kuria maitu. Yes. Urakura. Toko nao ni akwe mariaga be. Kwe mega ate. Mariaga. So, nake tuge nyamu icio na ne gwenda muthoni tutwiririe kinandu kiu kia mundu gwitwa Ndirangu kina. Ata ukora ena nginya mahuti ma guava. Na mikie. Ndio ni nginya mahuti ma mikie ati twa iguru. Getha ucokie gitaranio. Rantana kamara ya ukoro hau mutuko-ini cio. Ona yake gucio kumbe aragucia mirangi. Ogetia ni mai ma kawaida. Ogetia ni mai ma kawaida ni mirangi aragucia hau. Ekera uri horo ndakwe. Ora thari theru. Oi. Metukanie reke korwo ri wi hau. Kwaje manye cio opeke macio utangiona theini. No korwo arutithitio wira uria tari wonekana. Hau hau. Because ai kimenya na wado itu ni makenda gwithondeka tuindo tufia na ringi wakiro ni kugira kogo ni uragira raw materials. Yes. Yeah, raw materials. Uiguage ati raw material imwe kana uraigwa uragutumira raw material agutumira kuma Meru. Yes. Arakwera ire imwe Meru. Na akwera hari uka kuoya. Na wakora ni manipa yokire ipaso. No. Ni andikitwo ritwa ryaku na namba ciaku cia thimu. No yumita Gikuyu. Kana tauni oro ino. Akoro karora rucio waire. Akwera akoragwo Meru. Gari ira cima guko 6 rosine. Icio tukacinengera igakinya thaa 8 Nairobi. Kogo no urore from 3. No nduka ya mundu ungi au ungi. Agothia kabasa thia. Ane. Hau. Wewe ukokagira. Ugathi ugatukaniria mutuko-ini waku tindi ukirura na guku tari style. Urenda kunyihia maguta ma ndeno ya kianda. Mwanyu kundo. Mweri mugima ga uthondeka ngiri 20. We ukamuria kari ki. Ndirona change na ndwanjirite within 1 week to ndirathimire ndirona uria ndari na 68. Na riu ndona ndirio 68. Ukaigua kuria probably it's not working for you but we can change. But I've taken it for the last 1 month religiously. Si unitumie picha yako basi. Nitumie send me a picture. Nitumie picha nione. Nikuone. Ile ni kama unamuka. Maikarete. Magia feedback kuma patients. Oro bakwira ati me haria mwiki na barakwira me Meru. Akwira ati ngagira mititu yo yakuria Mount Kenya. Niko arutaga miti yake arutaga Mount Kenya. Mwiki. Rida benyire uko gwikuru no ndira mundu watharukirie ndengu agithira andu. Agitiekera kapsusini. Akira mundu wothe wina murimu wa muthiore ni hindi aroka. Mundu eyumirie. Ndio athite kiria. Athite mboco. Agacitharukia. Agaciumithia. No icio ni irio. Ni irio. No ngemeria kapsusi iyo ti undu ngigwika. Makarara na mukamagikira kapsusini. Na tocio. Makehaga. The following day akoya ngari agathie na gukwanga nako.
akoya rumu ĩmwe mũkawa akeheria gĩtanda mũthenya mũna tũceraga kũna akeheria gĩtanda akombora rumu ũrĩa akomboragwo akauga arutĩrwo gĩtanda kwa andũ magaikara hakuhĩ na caitani ũcio wa Ndengũ ndamũririkana mũndũ arathĩa mboco acoka gũkuithia ta makakuithagia athuri acio kĩbũyũ kĩa 5 lita kĩbũyũ kĩa 5 lita kĩa mboco andũ aya gũkuithagia kĩbũyũ kĩa kĩrĩa na capsules nĩ cia kĩrĩa cia kũmeria na kĩrĩa na maĩ ekĩrĩte angandũ atĩ nĩ mekĩrĩtwo angandũ na andũ na tũmaĩ agekĩra vinegar agwĩkĩrĩirie angandũ anga na kĩ ciatukanĩtie hau kĩbũyũ kĩa lita icio 5 ũkahehenga ũkarĩha wega ndigwĩcia athuri aingĩ ona nĩ maninire kĩrĩa matatuĩkĩte full blown thĩna andũ itũ nĩ icio matagĩtuĩragia ũria andũ maũndũ marĩa mekithĩtio mĩnyonyo maũndũ marĩa wonete kĩguo ndakwĩra mũthoni ũtũtuĩrĩrie maitũ ndagakorwo gũkũ no kũhe arahea na no tũmwe kiugo na ithuĩ Nairobi nĩ tuonete maũndũ maitũ nĩ araimire Naikuru ndakwĩra ũtũrorere tikũria gũtirĩ mũndũ ũraiga ti maĩ nĩ maĩ no nĩ kĩĩ gĩkorwo hau na ndakwĩra no ũkore mĩkindũri mauti ma mĩkindũri me hau thĩinĩ wona mũndũ akĩoka na cituru aroka mĩkindũri aroka rita rĩmwe akaruta mũkĩhoyo ũrĩa marũrĩte no erĩtwo kũrũra kũu nĩkuo kũrakũrũra maguta marĩa mena gũkũ aliongea mũndũ atĩ nĩrenda ũrutwo ciĩtagwo love handles zinanisumbua sana hizi love handles mimi nataka sitolewe daktari akakuulia usipata kutoka mwaka gani ni daktari she was a young girl akakuulia thimu-inĩ akakuulia mimi naitagwo daktari fulani Kemida kutoka hapa Meru Meru ĩrĩkũ mũndũ akara aikaraga akasarani rĩrĩa kwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ na nĩ yenda gũkũririkania karũgano kau nĩgetha ũkemenyerera andũ mũno kahinda na nĩ yenda ũikara gĩgũcokagĩrĩra rũgano rũrũ tondũ gũcokera mbũgũti gũtikĩga ngũcokerere o rĩngĩ nĩgetha andũ aitũ magaikara makĩmenyaga andũ arĩa mandiraga nao mũndũ ũmwe akona kĩbaũ kĩa marĩgĩtarĩ maya makoragwo mambĩtwo gũkũ nĩ wamona mganga kutoka Zanzibar akandĩka ũhoro wa love potion mawĩra matiagaga mawĩra ndoa kunawiri kuona mbia andũ icio ciothe haya na kũndwo nĩ boss wĩra-inĩ kandi ĩno nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa yarĩ naguo rĩ ngwĩcia warĩ wa kĩmũciĩ gĩciria let me try karĩ kĩ gĩgũkua Gereti Avenue ciothe nĩ kũremete anyita akĩhũra thimũ nĩgetha akĩrĩrwo harĩa ndagĩtarĩ arĩ ndagĩtarĩ akĩmwĩra atĩ nona harĩa ngara Park Road ona hau bengi ya family yarĩ kana ndio no itũraga hau na hau thutha rĩ ũngĩtonya na hau thutha rĩ koraga nĩ makanika atũĩ na nĩ kwĩ nyũmba cikaraga andũ na hau akĩmwĩrĩra harĩa gũka akĩmwerethera wega akĩmwĩra akĩona nĩ anyita haya akinya hau area ĩyo rĩ akĩhũra rĩu thimũ nĩgetha akĩmwĩra ndeka atĩa nĩ ndakinya kumbe harĩa arũgamĩte rĩu kwa mũganga nja nanyita no nĩ araigua thĩinĩ rĩ nyũmba ĩyo rĩ kwĩna nyĩmbo iraina nanyita nĩ kwa mũganga no kwĩna kĩ nyĩmbo iraina aiguaga nyĩmbo cia Ndemethiũ gazeti ya ũrai rwĩmbo rwa Ndemethiũ nyimbo ile ngoma ambayo ilikuwa inaimba hapo ndio rwĩmbo rwa Ndemethiũ no mũndũ araria wega mũno ta mũthweri haya akĩmwĩra reke njĩke atĩa reke njũke amũgĩre akĩhoria redio na akĩigua redio nĩ eka atĩa nĩ ahora rĩu agĩcoka akĩona mũndũ nĩ eka atĩa nĩ auma ahingũra mũrango akĩona ona nĩwe ũrĩa nĩwe wĩha no nĩ aiguaga karibu akĩmwĩra karibu sijui nini ndugu yangu akĩingĩrio karumu-inĩ atonyio thĩinĩ wa karumu akĩambia kũheana thĩna wake ũyũ arĩ nginya na nyũngũ ya gũkĩmwĩta ya agũgĩtanĩra nĩ amwĩtanĩire
nayo naiguire nginya mundu ni acokia Wangwana akigwa Wangwana nimeka atia maracokia na agikiheo horo agikirwo maundu haya agikiriha kiria arihaga ni uki uria metagia bia akireha mbeca wega atari na uru na agicoka riu magikirikania na akirwo na no acoke ni undu wa rifaro and all that anyita magaria githweri nginya Wangwana nginya ke mekwaria wega muno haya agikiuma kwari kindu ati mathaa ma kindu ta thaa 5 cia muthenya auma riria maumire ri we agithiira shughuli ciake akiuga riu werekete kie riu hi ni gutaithika ona ti uru gwithikiria njimbo cia ndemethio haya ona imire atari na shuarity kana ni maugwe kuigwa ka niguo katigu acokire gu connect riu baadaye no igwa ni matigana ria matiganire ri na ndwe ni mundu megukeragia nake ni maronana matigana ria matiganire ri agithiira maundu make thutha thiku imwe ri agithii haria hetagwo Randi Mawe no ahona haria Rwai junction ine kirabu gikoragwo ki hau twakiendete muno ndio kana gituire anyita akiingira aingirite we mathaini ma kindu ta thaa 1 cia hwaini uguo niguo aingirire akirora akiona na gutiari na andu no haria hena andu aya eri mena gacohi wekao metereire nyama arora gatagate ka andu acio ri muganga akiona muganga wake hau akiona muganga ucio hau araria gikuyu wega biu magaria magatheka makahura na high five na ucio ngibari rake anyita etoina twakamara ero rithi etoina twakamara mumunya ero etagwo thi ero rithi endaga ujauri kidogo anyita ikuo guo-ri mundu ni ngari akimenyaga atiriri anything can happen na to uhuo waikara ukimenyaga thino ri andu ti straight no people are not straight no waikara ningi ukimenyaga atiriri kuyurite makoni meni everywhere they are everywhere koni menane everywhere don't even trust yourself do not trust even yourself everywhere utiri kundu matari all walks of life they are there nduri handu tangi makora na handu hothe he kindu na handu hothe honekaga ciringi na ngima ciringi expect koni meni to be there tondu ri mundu ucio maragia no ria mari nake maragia gikuyu uyu akimurora akana ndugu yangu na tathikereria ngwire ni ekuoya thimu nanyita akoya muganga ucio akoya thimu akihitukahitukire hari uyu akigwa githweri okiria akimenya riu icio ni irio cia rucio ni mundu urayo githinjiro urayo appointment ya githinjiro rucio athi akangiona githweri kia muganga kwa guari we've seen it by the way we've seen it na kina Kanyari nukurika no horo wa Pambaganit yale yake ya Pambaganit tiwe wa mbere nginya na Americans preachers ni tukoretwo mnao akora ati mundu cia arabanga maundu mbere conmanship will always be there kwa guo mona ikaragia kimenyaga nginya ora guku riu gukwira maundu-ini maya macio no safe ba muthoni maikara na maikuruka na guku nginya na guku kianda haria etagwo Mombasa House kuni ukaraga by the way nginya magithecwo cindano ni mundu tari wa kirathi vita kirathi gia guthomera urigitari atatheza go cindano o kiumia ari Kamau nagarukia gloves kabiurie kabuti ka white mundu wa gicambi kana haria kianda kairo haria kianda okire na irobi riu harukagia gloves mundu utari wa menya kirathi gia kiria gia guthondekani kana urigitani gikoragwo ku ona ngemuria murie ni guthomagirwo ni kothi iri kuyo ithomagirwo gutheca cindano na ramukoragwo agitheca atumia cindano ena maitho itho na kabuti ka white egera ugaote andikitwo Dr. Kamau na agacuria stethoscope tere kumageria kumathondeka magichomoka macomoka me sawa no
Maundu makine maundu mekwenda kurorwo muno. Ikoroka na by the way. Liwarori jireo. Na maguta mangi. Maga kwina nginya maguta. Kegwire. Atumia makoragwo mahotetwo muno mwena ucio uria mahotetwo mwena-ini wa ndini. Ora buru kwigire ku atiriri. Ora heka maguta mundu akorora maguru akona maguru ni yesterday. Uthio niguo today. Te maguru ni yesterday. Uthio niguo today. Asante sana. Ane mitambo ile ya Kameme Kayo